Nĩ Aramithi ya tarĩki 17 mweri wa kana mwaka wa 2025. Mũrori wa Kameme TV, ngakũnyita ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũratwĩrorera. Ndĩ haha ngũmenyithie marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa ituri itiganĩte cia bũrũri. Nĩ ngũkũhutĩria ciĩgiĩ mamĩnĩsta erĩ ũndũ ũmwe na andĩki akaru 14 kũnyua muma wa kwanjĩrĩria wĩra thingira-inĩ wa iregi, gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. No reke nyambe ngũnengererie matemo. Marĩa tũkũharĩrĩirie mohoro matũũra-inĩ: thirikari kũrũgamia wĩra maabithaa erĩ anene ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kumana na itemi rĩa ũthũgũri-inĩ ya ciĩga cia mwĩrĩ, gũkũ kamĩtĩ ya mwanya ĩgĩthaganio gũthuthuria mĩrutĩre ya wĩra ya thibitarĩ wa Medihill mĩaka 5 mĩhĩtũku. I, Geoffrey Kiringa Ruku, A minista erĩ na andĩki akaru 14 arĩa marahĩtũkirio nĩ mbunge mũthenya wa ira kwĩhĩtithio thingira-inĩ wa iregi, mĩhang'o ĩrĩa ĩgũtongoragio nĩ President William Ruto. Na makĩria ma thimũ 40 na mahiga ma thimũ 60, laptops na indo ingĩ kũhithũkio nĩ maabitha a ũgitĩri mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, gũkũ mwĩkũĩro ũmwe agĩikio ngono. Na hatirĩ ũndũ ta nganja ciĩhandĩte wega thaa 1 ithaa rĩa gũkũnengereria gĩkũnjo kĩa mohoro. Nĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndũng'ũ na twĩna wa mwĩ wa Wahome thĩinĩ wa metha ya ũtaũri. Tũkwambĩrĩria na riboti ĩyo ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, kũrĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩathanĩte kũrũgamio kwa motungata ma higo mathibitarĩ-inĩ mothe ma Medihill guothe bũrũri-inĩ. Itua rĩrĩ rĩgĩũka kumana na mateta kuma kũrĩ mũingĩ na thirikari megiĩ thũgũrĩ ya higo ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Kũrũmĩrĩra rĩathani rĩrĩ, maabithaa erĩ anene ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, ndagĩtarĩ Morris Wakwabubi na Everin Shege, nĩ marũgamĩtio wĩra thutha wao kwaga kũheana riboti ĩgiĩ ũthuthuria ũrĩa matabanĩtie wĩgiĩ thũgũrĩ ĩno, na ĩrĩa yoete makĩria ma mwaka ũmwe na nuthu ĩtarĩ yaneanwo kũrĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ. Arĩ thikũ 16 kuma amũrwo ta minista wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ũmũthĩ Adan Duale nĩanĩrĩire mogarũrũku sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, akĩruta rĩathani rũrũ rĩgiĩ wagagu ũrĩa ũgũmĩire motungata na thũgũrĩ ya higo ĩrĩa kũrerĩkana ĩratwarithagio na mbere thibitarĩ-inĩ wa Medihill Group of Hospitals. Duale nĩathanĩte kũrũgamio kwa motungata mothe ma higo thibitarĩ-inĩ ũyũ, gũkũ agĩathana arwaru arĩa maramũkagĩra motungata ma higo mathibitarĩ-inĩ maya mathamĩrio mathibitarĩ-inĩ mangĩ marĩa marĩ na marũa ma motungata maya, arĩ hamwe na thibitarĩ mũnene wa Kenyatta, Moi Teaching and Referral, Aga Khan University Hospital, MP Shah, Nairobi Hospital, thibitarĩ wa St Luke's ũrĩa ũrĩ mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, thibitarĩ wa Nairobi West hamwe na thibitarĩ wa Mata. All transplant services and in particular kidney transplant services at Medihill Group of Hospitals are hereby suspended until further notice. This decision follows credible concerns from government and citizens. Duale nĩathanĩte kũrũgamio wĩra kwa maabithaa anene erĩ ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, arĩa nĩo ndagĩtarĩ Morris Wakwabubi ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda rũhonge-inĩ rwa ũheani wa thakame na motungata ma higo, na ndagĩtarĩ Evelyn Shege ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa rũhonge rwa ũthuthuria wa thũgũrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere thibitarĩ-inĩ wa Medihill na ĩrĩa yambĩrĩirie wambĩrĩirie mweri-inĩ wa Dithemba mwaka wa 2023 na ithenya-inĩ rĩu ndagĩtarĩ Martin Sirengo amũrwo ta mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ rũhonge-inĩ rwa ũheani wa thakame na motungata ma higo. This step is necessary to eliminate any potential conflict of interest and to ensure that further investigations proceed independently and objectively. Kũrũgamio wĩra kwa aya erĩ gũcũngĩrĩirio nĩ kwaga kũheana riboti ya ũthuthuria ũrĩa wambĩrĩirie mwaka ũmwe na nuthu mũhĩtũku kũrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Na nĩguo gũtigĩrĩra ũthuthuria wa kinyi nĩ watabanio na njĩra ya ũma na waragania, Duale nĩ amũrĩte kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũtongoria mĩhang'o-inĩ ya ũthuthuria wa thũgũrĩ ya higo na motungata mayo thibitarĩ-inĩ wa Mediheal kuma mĩaka 5 mĩhĩtũku na kũrĩa ĩtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra na kũrĩa riboti ĩno ĩtanyĩtwo kũneanwo wabici-inĩ ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 90. Once we get that report, part of that report on the citizens who suffered during this period, after we receive that report, there are institutions in our country that have the constitutional mandate to deal with such incidents. Hamwe na ũguo kanjũ ya arigitani KMPDC nĩ yathĩtwo kũrũgamia kũheana marũa ma wĩra merũ kũrĩ arigitani kuma nja wa bũrũri o tiga arigitani kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro nginyanagia mahingie mawatho na mĩtaratara ya ũruti wa wĩra. In addition, the Kenya Medical Practitioners and the Practitioners and Dentists Council is directed to carry out an audit of all licensed foreign medical practitioners in our country. Duale nĩ erithĩirie mũingĩ wa bũrũri wĩrutĩri wake harĩ kũgitĩra na kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani kũrĩ mũingĩ wa bũrũri harĩa hothe warũma. I want to reaffirm my ministry's unwavering commitment to protecting the rights, the safety, and the dignity of patients. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Gatho cia mwanya Gathoni Wang'ang'a. President William Ruto nĩ acoketie watho wa 2023 wa kũrigĩrĩria atongoria gũbacĩrĩra mabataro mao handũ ha mũingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri ũthũrimwo werũ, akiuga watho ũrĩa matengemanĩtie ndũkinyanĩirie matanya ma mũingĩ. Ũyũ nĩ ũmwe wa mawatho marĩa bengi ya The World Bank ĩrendekithĩtie Kenya ihingie nĩguo ĩhote kũhe bũrũri wa Kenya ngombo. Kĩĩranĩro kuma kũrĩ bengi ya World Bank kũrĩ thirikari ya Kenya kĩarĩ ũheani wa ngombo ya mũigana wa ciringi bilioni 104 wona Kenya yahĩtũkia watho wa kũrigĩrĩria atongoria kũiga mbere mabataro mao handũ ha ma mũingĩ nĩguo kũhũrana na ungumania. We now have the CS. Itua rĩa President William Ruto rĩa gũcokia watho ũyũ kũrĩ mbunge ũthũrimwo werũ rĩu ũkĩrurumũra kĩũria kĩa ikinya rĩrĩa World Bank ĩgũkinyũkia. In my opinion, it doesn't meet the threshold of the expectations of the people of Kenya. As public servants, we cannot afford to carry the baggage of self-interest into public service. Hĩndĩ ya igongona rĩa kwĩhĩtithia a minista erĩ na andĩki akaru 14 thingira-inĩ wa Iregi, President Ruto augĩte watho ũyũ ũrĩ na mahoro marĩa mekũhotithia atongoria kungumania mbeca cia mũingĩ na kwĩguna o kĩũmbe. I expect both houses of parliament to exercise leadership in making sure that we get a piece of law that will help us manage and eliminate eventually matters corruption that in many cases come as a result of conflict of interest for public officials who serve not the public but their interest. Arĩ mbere ya mbunge ya bũrũri mũthenya wa ira, Minista wa kĩgĩna John Mbadi Nĩ aratarĩirie atĩ World Bank nĩ ĩrĩkĩtie kũhĩtũkia ngombo ya ciringi birioni 78 iria ibatiĩ kũrekererio mweri-inĩ wa gatandatũ nĩguo kũhotithia tabarĩra cia ũkũria. Rĩu kwĩna ũhotekeku wa mbeca ici gũcerithĩrio. Now, the World Bank disbursement of 600 million is coming in June. Why? Because you remember this House and the Senate delayed in a way, but we thank you for now finally passing the Conflict of Interest Bill, which was a condition. World Bank could not give us money until that bill was passed. That bill has just been passed, and we thank you for it. But now it is unlocking. Today I was with the World Bank representative. It's unlocking 600 million to us. Mbadi no aratarĩirie wĩhotekeku wa ngombo ĩngĩ ya ciringi birioni 34.3 kũrekererio kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe gĩũkĩte. Thirikari ya Kenya Kwanza ĩkĩonekana kwĩhoka ngombo hoka nĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũkũria. Another amount that has not come is the African Development Bank loan of $265 million US dollars. That again, fortunately, is coming in a week's time. All the condition precedent have been realized. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Minista erĩ na andĩki a karu 14 arĩa marahĩtũkirio nĩ mbunge mũthenya wa ira nĩmehĩtithirio thingira-inĩ wa iregi mĩhang'o ĩrĩa ĩgũtongoragio nĩ President William Ruto. Harĩ a minista arĩa mehĩtithirio nĩ Geoffrey Ruku ta minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ akĩoya ithenya rĩrĩ kuma kũrĩ Justin Muturi, nake Hannah Wendot Cheptumo ehĩtithio ta minista wa gender. Congratulations to the newly sworn in state officers and to address mogarũrũku ma ica ikuhĩ marĩa President William Ruto erĩga gwĩka ndundu-inĩ yake ya maminista nĩmo maraingĩririe Geoffrey Ruku na Hannah Wendot Cheptumo ndundu-inĩ ya maminista. Aya erĩ magĩthũrimwo nĩ mbunge ya bũrũri mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ na kũhĩtũkio. Carries as many of us as possible. Makĩhĩtithio thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi, President Ruto nĩ atarĩirie mwĩhoko wake na ayerĩ harĩ gũkinyanĩria wĩra wao makĩiga keheri-inĩ mabataro mao na gũbacĩrĩra motungata kũrĩ mũingĩ. To join government at a time when public expectations are exceptionally high. Every day we face numerous diverse and forceful allegations, accusations, and demands. We must take them seriously, always remembering that as the executive, we are the trustees of the people. And ultimately, Geoffrey Ruku amũrirwo ta minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ thutha wa Justin Muturi kũbutwo wĩra. Rĩu aikari a kaunti ya Embu magĩkũngũĩra kwamũrwo gwake. And public resources. The people are highly conscious that only by efficiently providing services to every citizen in every part of Kenya and managing each sector to enable workers and entrepreneurs to seize opportunities will we recover lost ground and achieve the prosperity we all aspire to. No na thengia ya yerĩ kwamũrwo ndundu-inĩ ya maminista nĩ gũkoretwo na mateta kuma kũrĩ mũingĩ megiĩ kwamũrwo kwa Hannah Wendot Cheptumo, wĩigĩrĩrĩki wake ũgĩkĩrĩrwo cuke thutha wake kuga gĩcunjĩ kĩnene kĩa njũragano cia airĩtu na atumia ciumanĩte nao gũkorwo mehokete mbeca cia arũme. Amepewa nafasi hii ya miaka miwili ya mwisho ya serikali ili kuredeem hiyo image. Amepewa hiyo nafasi ili kuweza kuonyesha kwamba serikali inaweza kufanya jambo. Kwa hivyo tunataka kuuliza Mheshimiwa Ruku, wakati huu ambapo hii nafasi imepatikana, yeye afanye kazi. Mwanzo alete heshima kwa community ya Embu na county ya Embu na region hii yetu ya Gema na Mount Kenya at large. Tuna maono mengi muno nake na nĩ expect maundu mengi muno kumana nake. Undu wa mbere nĩ tũra expect acaririe andu a youth, andu a Embu a youth na andu othe a Embu wĩra kũrĩa kwĩ national government. Ihinda-inĩ o rĩu andĩki a karu 14 nĩmehĩtithirio arĩ nĩ hamwe na ũrĩa warĩ mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Caroline Karugu. Rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ mogarũrũku gũtabanio ndundu-inĩ ya maminista thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza, ona gũtuĩka ũhoti na wĩigĩrĩrĩki wa ndundu ĩno no ũthiĩte na mbere gwĩkĩrĩrwo nganja nĩ mũingĩ wa bũrũri. Vision and mission must therefore transcend regional, gender, religious, and cultural distinctions and serve all in accordance with the solemn oath you have taken, without fear, favor, malice, or ill will. Every citizen must feel represented, heard, and served. Thutha wa kwĩhĩtithio, minista mwerũ wa ũtungata wa mũingĩ aitĩkire ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkũ Nairobi gũthũrima ũrĩa motungata maraheanwo. Join government at a time when public Thutha wa kwaranĩria na mũingĩ na maabitha a borithi, Gũkũ nĩonanirie kũiganĩra gwake na gĩkĩro kĩa motungata marĩa maraheanwo kũrĩ mũingĩ, no eranĩra kũgacĩrithia motungata makĩria kũgerera honge ciothe cia thirikari akĩhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu ya ũkinyanĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Hatirĩ ũndũ ũtanganja rĩu nĩ ikereka rĩa mbere rĩa mohoro matũra-inĩ. Nĩ ngũcokeria na gĩcunjĩ kĩngĩ. We ũratwĩrorera harĩa ũrĩ, nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa ũmemerekia ũyũ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. The fun never stops on Star Times. This Easter and April school holidays, get ready for non-stop adventure, laughter, and learning for big and little kids. Oh, wow! That sounds wonderful! Renew your subscription for 2 months and get a free upgrade to the next high bouquet for 2 months. Dive into the best kids entertainment with Boing, Jim Jam, CBeebies, Toonami, Da Vinci, ST Tunes, and Cartoon. There's something for every little explorer. Renew your subscription for 2 months and get a free upgrade to the next high bouquet for 2 months. What do you say to that? For endless fun, action, and discovery all holiday long. Download Star Times on app and enjoy your favorite shows anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. It's one of the greatest nights in football. It's the final. The stage is set. The teams are ready. The fans are ready. It's game time and it's live. Join the winning team. Join Odibets now and get up to 50,000 shillings welcome bonus. Odibets, bet extraordinary. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Itogeni mũrori wa Kameme TV thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ na rĩa mũthia rĩa mohoro maitũ. Thirikari nĩ yũrĩtio gũtacũkia makinya maronania umithio mbara-inĩ ya kũhũrana ungumania ũrĩa ũhotometie ũthii wa na mbere na kũhagũka kwa tabarĩra ngũrani iria ibatiĩ gũkorwo ikĩguna mũingĩ. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩa mitha ya Aramithi Theru, mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki mwena wa Nyahururu Joseph Mbatia augĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩa atongoria gũtangĩkĩra mateta ma mũingĩ. Mĩario ta ĩno nĩ ĩheanĩtwo nĩ mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki mwena wa Nyĩrĩ Anthony Muheria ũrĩa ũrĩtie Akenya kũgĩa na mwĩhoko atĩ maũndũ nĩ megũcenjia. Akĩheana ndũmĩrĩri yake hĩndĩ ya mitha ya Aramithi Theru, mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia Joseph Mbatia atarĩirie atĩ kwa ihinda iraya thirikari ĩkoretwo ĩkĩranĩra maũndũ ngũrani marĩa matahingaga. Mbatia nĩ orĩtie mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwĩhotora kũhukia ciĩko cia ungumania, akiuga maciaro ma mbara ya ungumania mabatiĩ kuoneka mũgarũ na ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩheana mĩario mĩtheri gũtarĩ umithio. Tũngĩthiĩ na mbere na corruption thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ũma nĩ atĩ tũkarĩkĩrĩria na gũkorwo tũtarĩ na bũrũri, tũkarĩkĩrĩria gũkorwo atĩ tũtirĩ kĩ kana kĩ, na ithuothe rĩ Tugakorwo tukierekera guthira thiini wa bururi-ini witu. Oho akihinyiriria atongoria kunyitanira mihango-ini ya uthii wa na mbere wa bururi na gutiga guikaniria miario miuru iria iracora mbica njuru ya bururi. Mutongoria mwega ndarumanaga, mutongoria mwega ndahuranaga, mutongoria mwega we mwene ekaga ciiko iria ciagiriire, tondu tugaga na njira mwanya ati utongoria ri ni gutungata, utongoria ni utungati. Mĩario o ta ĩno ĩkĩheanwo nĩ mũthikabu wa kanitha wa Katoliki mwena wa Nyĩrĩ Anthony Muheria ũrĩa ũrĩtie Akenya kũgĩa na mwĩhoko atĩ maũndũ nĩ megũcenjia ona kũhana oro ũguo, akĩmoria kũnyita itemi handũ ha kwĩhoka thirikari maũndũ-inĩ mothe. Tũtikehoke atĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ watũthondekera bũrũri kana gĩikaro kana ũtũũro kana mũciĩ. Mwĩhoko ũcio nĩguo hinya witũ na nĩguo ona tũgĩthiĩ tarĩ indo citũ cia ita cia gũthiĩ na mbere ũtũũro-inĩ witũ. Mĩario ĩno yũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na mateta megiĩ maũndũ ngũrani marĩa maracokia bũrũri na thutha, ũmwe wamo arĩ mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Muheria akiuga ihinda nĩ ikinyu rĩa Akenya gũtacũkia makinya marĩa mangĩmaguna. Kwa ihinda atongoria a ndini na makĩria kanitha wa Katoliki makoretwo makĩyumĩria kũruta thirikari mahĩtia maya mothe magĩtanywo kũrehe umithio na makĩria harĩ maũndũ kĩhĩri marĩa marahutia mũkenya arĩ hamwe na ngarama ya mũtũrĩre, motungata ma ũrigitani, gĩthomo na mangĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ. Ngatho cia mwanya Ngina wa Wandũrũ. Tũgĩthiĩ na mbere, famĩlĩ ya Benjamin Kioko, ũmwe wa Kenya atano arĩa makuĩrire mũciĩ-inĩ wa Sharjah bũrũri-inĩ wa United Arab Emirates mũthenya wa Kiumia thutha wa nyũmba ĩrĩa maikaraga kũmunda mwaki nĩ ĩcakaĩte mwana wao wa irigithathi. Famĩlĩ ĩno kuma Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado ĩtigĩtwo na ruo rũingĩ rwa ngoro magĩtarĩria ũrĩa mamũkĩrire riboti ya atĩ mwana wao ũmwe wa arĩa makuire ũritũ wao mũnene rĩu arĩ ũrĩa mwĩrĩ wa mwana wao ũkũrehwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo mamũhurũkie, rĩu makĩhoya thirikari ĩmateithĩrĩrie kũrehe mwĩrĩ ũcio. Wangui wa Mwirũrĩ na riboti ĩno. Famĩlĩ ĩno ĩtigĩtwo na ihoru na ruo rwa ngoro thutha wa irigithathi rĩao Benjamin Kioko Dunda wa ũkũrũ wa mĩaka 23 gũkuĩra mũciĩ-inĩ wa Sharjah bũrũri-inĩ wa United Arab Emirates. Kũringana na riboti ĩrĩa yarekereirio nĩ Ministry ya maũndũ ma na nja, Kioko makuire na mwanake ũngĩ o wa gũkũ bũrũri-inĩ marĩ gatagatĩ ka andũ atano arĩa makuire thutha wa nyũmba ĩrĩa maikaraga ya high rise kũmunda mwaki na makĩremwo nĩ kuma kuona marĩ ngoroba ya 44 na nyũmba ĩno ĩrĩ na ngoroba 52. Ambao walikuwa wanaishi ilipata moto, na baada ya kupata moto walikuwa trapped pale, waliwekwa pale ndani, wakangojea kwa sababu walikuwa na, tumepata habari kwamba walikuwa wanaongea na watu wengine ambao walikuwa already wametoka katika building. Famĩlĩ ĩno ĩgĩtarĩria ũrĩa ngoro ciao cianyamarĩkire thutha wa kwamũkĩra ndũmĩrĩri ĩno, makiuga mambire kũmenyithio nĩ mũratawe wa Kioko na magĩcoka kuona mbica ya video ĩrĩa yanyagagio nenda-inĩ. Mtoto wangu alipenda Mungu sana. Mtoto wangu alikuwa rafiki sana katika hii jamii. Alipenda mandugu zake Gideon na Brian. Kila wakati aliwahimiza wakuwe watoto wazuri. Tumempoteza mtoto, tulikuwa na matumaini makubwa naye. Kioko aumire gũkũ bũrũri-inĩ mweri-inĩ wa ĩrĩ mwaka mũhĩtũku wa 2024 thutha wa kũrĩkia gũthomera kothi ya gũtura ngari na kũhĩtũkĩra agent akĩerekera bũrũri-inĩ wa United Arab Emirates. Ona gũtuĩka nĩ atũnganire na moritũ nĩ ũndũ wa visa yake, no akĩambia kũhang'a mawĩra. Kufika pale aliweza kufanya kazi kwa muda mchache tu, lakini kampuni ambao alikuwa na ameenda kufanyia kazi through the agent waliambiwa kwamba hawezi wakamuextendia ile visa yake, so akawa na wakati mgumu. We really feel that the hopes have been shattered by probably negligence from the UAE government for not according the requisite help in time. Bamĩrĩ ĩno yugĩte marĩ nduma-inĩ kuona gũkinyanĩria na rĩu gũtirĩ ndũmĩrĩri o yothe mamũkĩrĩte kuma kũrĩ thirikari ya Kenya ona kana ya United Arab Emirates, kũrĩa rĩu morĩtie thirikari kũmateithia na mwĩrĩ wa mwana wao ũrehwo nĩguo mamũthike. Vile tu tuliona huyu PS wa diaspora, PS Njogu, ambayo maneno aliyasema katika social media ya kwamba ataweza kuwafikia familia ya wale wa Kenya ambao walipoteza maisha yao na serikali kuweza kuwasaidia. Inahuzunisha ya kwamba mpaka sasa familia inajaribu kutumia jitihada zao za kifamilia na marafiki ili kuweza kupata habari. Ni kupitia tu kwa uwezo wa familia tu tunatafuta hiyo habari sisi wenyewe. So tulikuwa tunauliza kama serikali inaweza kutusaidia tuweze kupata habari kamili kuhusu mtoto wetu. Maugite kuma mamukira ndumiriri ya gukua kwa mwana wao muthenya wa kiumia, muingi ukoretwo ukimacerera na kumomiriria, indi gutiri mubango ona umwe mangibanga. Ngiribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Nĩ ngatho Wangũi wa Mũirũrĩ na riboti ĩyo ya kĩeha. Nĩ gũtũtwĩrĩhĩra gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro matũũra-inĩ rĩu cihandĩte wega thaa ĩmwe na ndagĩka 25 kũrĩ we wakinyanĩria wĩroreri ũyũ, na we twanyitanĩra nani thĩinĩ wa ũmemerekia ũyũ. Ngagũcokeria ngatho na handũ-inĩ harĩa othe makinyanĩria ũmemerekia ũyũ. Tũcemanie mohoro-inĩ mangĩ wona ciahanda thaa 3. Njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u na tumana wa Mũyũ wa Wahome thĩinĩ wa metha ya ũtaũri. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.